Ngwatanĩro ya NASA nĩ yũkĩrĩirwo nĩ atongoria a kĩama kĩa Jubilee kuma kaunti-inĩ ya Meru thutha wao gũkorwo makĩregana na gũthamio kwa maobitha a kũrũgamĩrĩra ithurano bũrũri-inĩ. Kũringana na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ, mũtaratara ũyũ ũkĩte nĩguo gũtigĩrĩra maobitha arĩa marathamio matigakorwo na njama cia kũiyĩra kura ateti arĩa maramanyita mbaru. Makiaria marĩ kaunti-inĩ ya Meru matongoretio nĩ Seneta Kiraitu Murungi na mũmbunge wa Igembea Mũhuro Mithika Linturi maugĩte ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩingĩrĩtie tete kuona atĩ nĩ makahotwo gĩthurano-inĩ kĩnene, ũguo makahũthĩra njĩra cia gũthagathagia kamĩtĩ ya ithurano makĩenda ĩkorwo na waragania. Nataka kuwaambia ya kwamba sasa kifo cha Nyanyani kimefika na ni tarehe 8. Tafuta sababu zingine za kushindwa kura, za kukataa kura, lakini sio za kutumia maafisa wa IEBC eti wanapanga kuiba kura. Kiraitu nĩongereire kuga ngwatanĩro ĩyo ndĩrĩ na kĩhoto gĩa kũingĩrĩra mĩhang'o ya kamĩtĩ ya ithurano na mamahe kamweke ga kũharĩria gĩthurano kĩnene twerekeire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.